ukataya raihuna iguru nendera nanende ukataka dosi wasia kanua itira ianae ukwira lenga ionje keira kanone manende unateta kora ya mwana genga kinyae kora ya kwa sana Jehova ukanani waneo Moto moheni modeni getonga lunende ane na mailo okenu tangwe ukajaya yunai ulu ne andere na tende ukatya tandosi dosi akandua itira iganae ukoira lenga ionje kuya nandone mantende uditeta kora ya mwanadi genga kinyae kora ya kwa gosanga Jehova okanari wanero Nero siangai nena minae aira kakera kanua gakoa oaro tanyani oire toranga mote igoro iko ngashangae nakitore deno kugashaga nemawe kompaku ukate pandosi wasia kanua itira iganae ukwena lenga ionjekeya tondo ne manene uduteta kora ya mwanadi genga kinyae kora ya kwa saga Jehova okanari ganero Kajumete chikale la hinde magangani meko de matali meko kajumete chikale la hinde magangani meko de matali meko Nigena geranga yulia wanjetira ekomenya ya handi haribia Nigena geranga wanjetira ekomenya ya handi haribia Toi ukajimadu jikarale la ine magangani meko de matali meko
ele kindora safi mogidio pangale Nagominesian darava mogidio Nagominesian darava mogidio Nagominesian darava mogidio pangale Vino caere a goke Ita dokumandi gante no maka Cetera ine malo aki jangona Monatale uhungi nyetio kiki Ajeli le aloro no le aloro Agetinga jiki agetulanga Eguana tando tulanga paine muendua Cetera ine ole motsagir Itiganan doña magua ira Ito quiero na ito la poni Ni que tiene a ito que te vega O intisia kusia lesio kavaka Doana ni ando ito mangerina Ni quiero moñoro ne gitamwe Ni ando quiero malo amenyo no que muero Luego tirio no nunca iba Y una corone bande kiro Y muñeca mosialiti amona Y que mañana iro fiti Jesua Terera sia eno nyingene koi No nagine akimeita kunata Kananga kunani moena na maida Ningame nyane aina mondo ke mondo Tuyago tirio no mangaiwa Hindi yangarangane morataku Aligadengyo kauando moe Kanjera tene dero mole Kabagiri dero na bea ya kuatita Oyoka dogoka ane malua Nabisiri mwana urosia endo Hindogoka ane tana mole nyuma Hayegi jela pate atueke aku Enalele modia tanakan laikuru Waboira gate no moikania Hemboge dinakage dumona kimenya Itakuria beventaga kumelia tsuka Oyoka dogoka wana maerua Nabiseria mwana urosia enda Hindogoka wana tana mole nyumba Ikira pate achuka waku Hindi dema morena kalokanya Kira metena marusia danga Ena koria anaga kumbenia Ukituria nika ingoro Betsafuina Oyoka
Oka na maloa Seria mana horosia ndo Indo oka na tano mo nyuma Kira tate atsunga aku Ito dia gato kanata Toa soka to kanata Luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Esto día a día animi, toque caramba y cuesta. Toque la noche, totingero más, totica guatonera. Toque la noche, totingero más, totica guatonera. Dia gato kanata, oga soka to kanata. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Ena tokinyalo koani, toge denjero gatago. Samoke le moi tungati e tu mareu. Samoke le moi tungati e tu mareu. Tadia gato kanata, oga soka to kanata. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Dia dia nini, toge karaka boduli, kakiuga nega kugambu. Chora kiuga karaka kaya kaya daniana jinoki. Chora kiuga karaka kaya kaya daniana jinoki. Eto dia dia nini, toge karaka boduli, kakiuga nega kugambu. Chinora kiuga karaka kaya kaya niana jinoki. Chinora kiuga karaka kaya kaya niana jinoki. Padia gato kanata, toga soka to kanata. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Que nainyo de asiari, que nainyo de arata. Kavira no cara viene mbele, gatira soka na duda. Kavira no cara viene mbele, gatira soka na duda. Dia gato kanata, toa soka to kanata. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Que nainyo de asiari, que nainyo de arata. Kavira no cara viene mbele, gatira soka na duda. Kavira no cara viene mbele, gatira soka na duda. Padia gato kanata, toga soka to kanata. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Cuando luito, orare lo haga, toque bien a tu soca. Angurata, botaga, nariria koi nanga koi nera, gediego shara, toga dita, Johnny Moinoa, taniga, hende negaka, nado kalira, oga kira hua, huita mailoni, ukanyela, nado nyonda. Johnny Moinoa, Tigua, Henda Nega,
wita maithori ukanyetha na ndunyona Mokere ngoko na nyara leo nakaeko torora igoro mwana yo ito negori nake ningenda ko hedi na joni mokere ngoko na jangisha nakaeko torora igoro ende negamba na neokalira wita maithori ukanyetha na ndunyona matigari matiro kikana marida dinene kwaria nawe ona kana nekera zoko kama ndasi na uthikiriri ukwato keganga na nekyo moira wiyo ukwato keganga na nekyo moira wiyo Mokwato unienda kwake na ndire ndaringa mukawe na itherũ ndakwaga ndimaga bũrũri na kwĩrutanĩria ngagĩa kĩndũ gĩakwa Mokwato njeka ndĩrĩ marũrũ Mokwato njeka ndĩrĩ marũrũ maithori mathina mwanona no makautata uthamaki magaraya na maregaio tono mukuharĩni Mokwato athwĩno egeragio na mwaki Mokwato athwĩno egeragio na mwaki maithori mathina mwanona no makautata uthamaki magaraya no maregaio tono mukuharĩni Mokwato athwĩno egeragio na mwaki Mokwato athwĩno egeragio na mwaki Tiga waita maithori wana ngethi na nguo cithanũku nathiĩ gatha ndotarĩ na kĩgio nĩ kũremwo nĩ ũkwĩra umio thiĩ tondũ ndona ndinokũganga kana ndĩita ndĩre maitũ akĩrĩra mwiroreri wa Ithaga TV. Wow, gwihoka haria hothe uri o tira tukwiraga wona cihanda thaa 10 cia hwaini muthenya wa furahide nginyagia thinashara ni muthenya wa gutigirira ati ni wekira twaraba okorwo wi hau nyumba ndungikira twaraba wi nyumba ni kuruta iratu ndukina iratu wi nyumba ni kweheria metha
Nigwika atia kweheria ki metha weheria metha ri ukegarika o kwekete atia kwagiriire tondu guku gwa Ithaga TV twakuririe atiriri ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ weekend yaku nĩ yambia in style ugathakirwo nyĩmbo back to back ugathakirwo nĩ ageni a mwanya arĩa mokaga mũthenya wa Friday gũtigĩra atĩ nĩ wakorwo gĩcanjamũkoro wega na nĩ tũkorwo tũkĩmenya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkinya hau ũguo wahigua atĩrĩrĩ kairĩtu gakari karaina wega ũũ ri kaumĩte ku nĩ gaku hihi nĩ gagwitũ aca ti gakwanyu gagwitũ yes all right so mwiroreri wa Ithaga TV na nitafarĩra ya Mwĩnjũyũ legit hau nĩ hoki hau legit nĩ hoki nĩ koragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya IMG Realtors arĩa makwĩraga atĩrĩrĩ ũtuĩke kĩ ũtuĩke mũigithia mũgĩ makwĩraga atĩrĩrĩ matingĩreka ũtũũre ũthũkũmĩte mĩaka yaku yothe ũgathũkũma ugacoka mũico gikinya miaka 50 60 nduri na kanya muhandu makwiraga atiriri utuke muigithia mugi na njira iriku na njira ya kuigithia tĩri-inĩ ni amu kambuni ya IMG Realtors mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na we ũratwĩrorera mwena wa online muno makiria haria mwena wa Ithaga TV Facebook Ithaga TV official ona aria marerorera TV-inĩ aria marerorera TV-inĩ wewe maju ona wewe gũkũ bũrũri-inĩ no ũkorwo kĩigithia na IMG Realtors na mena project nyingĩ mũno makiria gũkũ bũrũri-inĩ na makiria ri ni ngũkwĩra project iriku kwa ihinda rĩrĩ reke ngũhĩra ha project ĩkũrĩa Malindi ri ni kũrĩa gwĩtagwo chini ya mnazi taru weri wĩrĩga gũthiĩ mambathari wĩrĩga kũhamba ndege ũgathiĩ na kũu gacĩra ri kana harĩa wĩrĩga nĩ harĩa ũguo 45 wĩrĩga ri ugo ri rabatara gukorwo gikari ni gukorwo kigithia nao ni amu wathie kulia Malindi kwina migunda redio kuona ni 50 by 100 ni gukorwo gikwira thogora wacio thutha-ini kwa ihinda rĩrĩ kengwira atiriri kire rabatara gukorwo gika niguo gure mugunda kuria Malindi kwina project iretwa atiriri Barizi Gardens tacokera atetagwo atia Barizi Gardens kuria Malindi imagine na ni ndagika 30 kuma kundu gwitwo Malindi CBD ni gatagati ga town ya Malindi ni ndagika 30 na no igo 50 by 100 ekwereirie kindu kiretwo solar farm Malindi solar farm area by the way ni ya muigana wa 6.6 billion imagine ugurite mugunda wa 50 by 100 hari uguo na tamaka migunda ndire na goro togora kiuga ati Malindi ku guothe na ni ndire ndi Nairobi ri mugunda ucio nduki na goro muno ta imagine 50 by 100 urenderio na shilingi 170 k in terms of installments ukiuga tene kuigithia kahora gwikira tonini nginya urikie urenderio na 170k no wari cash money na nyaru ni urekete wash handu acha ni urathukumite handu urona 150k na ni wenda ukakugura mugunda kuria Barizi Gardens kuria Malindi woka na 150k ura save 20k imagine ugo no ukorwo kigura mugunda kuria Malindi Barizi Gardens tukana reke njiaro cia thutha-ini ikoragia kuria wari imagine rĩrĩa rĩngĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũguo korwo kĩigithia na kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni tingĩ nĩ kambuni ya IMG Realtors arĩa maumagarĩtie tabarĩra ya Mwĩnjũyũ legit na rĩu rĩ nĩ njũrariwa atĩrĩ nĩkĩ ndĩraria mũno ndirareka ageni arĩa me gũkũ studio marie ũrauga ndĩna kĩũndũ kĩho niĩ ndikona kĩrĩa niĩ rĩtwa toriria wanja wau wambui ndirĩ ndĩracenjia Wangari ucio uhoro waku ndithayo nauti warutire ku we nawe ngoro ni mwene nyaga turu hena mundu reyuria atiriri kaiga kana kori kaumite ku kiritu gaka kaumite ku ni gagatanga yes tombo twire Wangari wa Githĩnji ri aumite ku in particular nimete gatanga ndaka-ini na ngacoka guka gwetha Nairobi yes ithu Nairobi tukire gwetha nikiawara yes haya ruri kuina ri hena mundu weyuria atiriri ai iyo ni experience ya mieri 6 kweli asa yeah ni akaunda kahinda kaigana atia kamĩaka mĩingĩ
no specific ndanjirie kuina hingo ya covid. Yes. Riu niki covid niki yekire ni yakuheherire gikwira we ukirokaine wathire atia asa ni undu ngoretwo ndanjirie ndi munini. Covid yagiuka ri mundu ni akoragwo na option B. Ndugatuike we wa mwena umwe tabanga. Yes. Okay. Tutare. Yeah, ngikira option B. Yeah. Na ni kuina. Hihi wambiririe ku? Wambiririe kuina ku? Kenda muga atiriri, twambiririe youthi, ni ndambiririe Sunday school, ni ndathire handu ngitwa kanitha ngeina, wambiririe atia? Kama kawaida African parents no nginya twarwo kanitha. Ndo makanitha ngithie ndathie cukuru ndaheirwo instrument coordinator. So ngithie nguritie kiheo giakwa ndauma ku ngituika mwarimu ngitwarwo ngithie thukuru ya Mheshimiwa Gathe wa Njeri. Mau graduate na ngituika ndi mwarimu. For now the director wa Nyota Music School aria githuragia 45. Yes. Mwiro lino igwa tutire kutikurehagira ndo hivi tutingetekera no igora urumuthirainirwo ni director Wangari. Twirega thabari gaku na Gathe wa Njeri by the mwacemanirie atia? Da connectirwo ni mwarimu wa thomithagia ndi high school. Ona ndina interest ya kumenya gita tondu ni njui guthaka keyboard. Na kuma hau Gathe wa Njeri akianjia kunina chana kuheaga platform kuria ra perform. Yes. Taru hena mundu weyuria atiriri Wangari riu tiga kuina ru gukorete ni one lady guitar. Ninite ena nyimbo ciake ni nyinite. Yeah. Na ciiko na mundu angiciona ku si YouTube. Nditagwo Wangari wa Githĩnji. YouTube, Facebook, TikTok, kila mahali na IG. Wangari wa Githĩnji. Yes. Fantastic. Haya, reke tuigue kwi partner uyu waku mugire nake umuthi. Tuigue kana onake sawa. Uhoro waku? Timoru. We sawa ii? Ndi sawa kabisa. Tutwire hamaritwa nawe witagwo atia? Ni njitagwo Ken Keiro. Yeah. Ken Keiro. Ken Keiro. Ken Keiro no. Ken Keiro. Okay, ni mundu, ntukiwe ni mundu ii. No. Ahura marebe. Mathiaga rwimbo ni muhuri wa marebe wa Wangari wa Githĩnji. Yeah. Haya, na mwacemanirie kuna Wangari? Kiuga atiru ati uria araina na uria arahura marebe ni haraingirana. Kianjugia gucemania, twacemanirie through murata wakwa ke happen gukorwo no murata wake. Riu agitucemanithia mawira-ini maya maitu ma kuina. Shamemantiu. Yes, ucio ni Ken wa marebe na wakiiguira already uria arahura marebe macio. Hena kanyamu kangiri gwa kigambo muthi kau ndikaiguite kuma riria twambirie mwenjo uyu ni gatuka by the way cowbell. Cowbell. Okay, ndaigua cowpeg. Iyo ndio ni ndu cowbell. We kendute wira wakwa nie. Yes, no wakiiguira ni mundu gwitwo Wangari wa Githĩnji na mundu gwitwo Ken nio marakorwo magithaka muthenya kana nio marakorwo magikucanjamura muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya Mwenjoyo Legit. Ririkana twi live TV ni yaku na twi live haria Facebook ya Ithaga TV official, na uria rabatara gukorwo gika ni gutuika wa gutuma ndumiriri tuika wa gutuma request ciaku iria urenda guthakira rwimbo ruriku ni Wangari ndukiuge uga andika haria Facebook Ithaga TV official na ndikicokereria hindi wengire ni gukorwo ngithoma ndumiriri icio na ngorwo ngiheana shout out kuri andu aria megukorwo makigeithanitie mwena ucio na aria megukorwo mandikite ndumiriri ciao. Uguo ni gukorwo ngithoma ndumiriri icio. We uratwira na njira ciothe tuika wa kwaraniria hamwe na ithui ni tugukorwo tugithoma ndumiriri icio. Na oho neke nguririkania ati tutanarikiriria itanehera hari ndenda gukuhe uhoro mwega waki ndenda gukuhe uhoro mwega waki nona ni uria ngoragwo na mawega maingi ndigagirira ati mawega maria ndirakunengereria ni mawega mega biu. Ndenda gukuhe uhoro mwega wigie kindu gigwitwo Afya Njema Herbal Clinic. Afya Njema
Herbal Clinic. Afya Njema Herbal Clinic niki ne kliniki irigitaga mirimo itiganite ta mirimo ya shukari ni diabetes, mirimo ya marugo, thina wa marugo ni arthritis, mirimo ya thakame kuhaisha ni high blood pressure, mirimo ya kana gukorwo magego maku ti mega na indo ingi kana mirimo ingi tiganite iria koragwo kirigitirwo guku. Na hena mirimo ingi ta asthma ni okuhingana ni ukoragwo ni uhinganire ukarigwo runi nako mirimo ya typhoid, fibroids, ona mathina ma ngothi na mirimo ingi yothe tiganite. Afya Njema Herbal Clinic ni marakwira ati mena dawa ya gugutigira ati ni makorwo magiguteithiriria na ukihona, na marakwira atiriri no ukorokiraniria hamwe nao. Indi ureyuria atiriri ingimona atia tarwe wakorwo kiigwo horo wigie Afya Njema Herbal Clinic, wakorwo kiuria aya na uri makoragwo ku ingimamukira na njira iriku. Afya Njema Herbal Clinic muthenya wa Jumatatu makoragwo kundu gwitwo Nyahururu kuria Muranji Hotel, na gwo muthenya ucio wa Monday no makoragwo mwina wa Mwea kuria Mugumo Lounge, na no makoragwo mwina wa Narok kundu gwitwo Stage View Hotel. Na to ugwo muthenya wa Tuesday makoragwo mwina wa Thika haria Wetaithia House, na kuo kuria Githunguri magakorwo kuria Diplomat House, na muthenya wa Wednesday makoragwo mwina wa Kiruguya kuria Mombasa Guest House, na oho muthenya wa Gatatu makoragwo mwina wa Engineer Kahuru Building. Na to uguo twathie muthenya wa Kana niguo makoragwo mari mwena wa Nairobi na ni kuria Mololine House, kana magakorwo mwina wa Kagare wa Kimata Building. Na muthenya wa Friday makoragwo county ya Naikuru ari kuria Pekas Lodge, na kuo county ya Murang'a magakorwo kule Sawa Lodge, na kuo Naivasha magakorwo Furaha Hotel. Na guo muthenya wa Saturday makoragwo county ya Nyeri ari kuria Nyeri Star Hotel. Edi no akiuria atiriri no ukenda kwaraniria na Afya Njema Herbal Clinic, urabatara gukorwo gika ni kwaraniria hamwe nao kuhitukira namba yao ario 0743 600 0743 600 900 0743 600 900. Now ureyuria atiriri ndirakirigitwo nu ndirathondekwo nu katari ndagitari ogwitwo Wawira Njeru ni wokuya na beo ni wokora kioya watu wako watuika wa kumuhurira thimo. Na no ukorwo kirigitwo mirimo itiganite utorenda korwo gikwira mirimo ya asthma ya kuhingana, thina wa marogo ari gwa arthritis, diabetes ari gwa murimo wa shukari, high blood pressure, gatagataini ka mirimo ingi. Ndire ndoboeke ona nitarakenda kuboeka direnda ugo tugwikari turashokereria rwimbo-ini na mundu gwitwo Wangari wa Githiji menake tuende. Tina mailo na iguru Jitanga iyo siyotoraga mwoya Tondo ake korone kama haigeri na musio wanyukona Okea oni mitunda na mirimo Emerio nengo tina mailo na iguru Jitanga iyo siyotoraga mwoya Tondo ake korone kama haigeri na musio wanyukona Oni mitunda na mirimo Mudhuri ari mwani ari batai Imura siana ike wangu nyerere Idero mudhuri ne maidho mangai Aragiri are nari mayane ira mavanga kuna Ayo makange nangoro ikarera Mutumi wange kwero ni mudhuria Taria nyingi nesionaga kamweka Ciana itimenyaga ndani wa moto na bithi ni uriku Ngai Akura toi wendo wa kwihokana Mutumi wange kwero ni mudhuria Taria nyingi nesionaga kamweka Ciana itimenyaga ndani wa moto na bithi ni uriku Ngai Akura toi wendo wa kwihokana Mudhuri ari mwene batai Mura ciana ike
Maburi ni maitho mangai arageria rena mayane ira mavanga kona kayo makayana koroika niende oragia nange kande goromo ondo ya kirikaniro ona anja cio kiomiri yakoranira kumenya wiruti hindi wa miri aini oragire abiri ona muru wenyina maniru ekareke onjoragia mana tutirerorera aye oto etonega isi akueko anana wiruti wake Tua ukoro au ato akoto atia emakeina Dene na die magoro fara fara cia Nairobi ona ujamekeraine kaligi senio nitutu ewanaga reno mora rumia ndarama muno Matia lisheria no de maraunjia mwadhani Ekareke unjoragia mana tutirerorera Aye oto etonega isi akueko anana oirunde wake Hidito ukoro au nato ako tutigire ange makeina Asemomiaga didito nao Asemoleaga dundu mwenao Eo mego toma Weno itoge tueke Kondo ninge ata Gokirereria Oyo ne mawaga Wajigereire Eria kothie ndonyo kana nduka-ine igagwo ngĩgwatha ta boriti mwendwa andĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ ĩnĩ mawandoririo kĩnjagĩra bata angĩkorwo nĩ ũĩ ndĩkĩraga mũtwe Okamenya nĩ wahikire watũmanĩrwo njega tondũ wayũire na thathi wa mwonjoro Ĩndoire na cati ĩmwe ta ithaguria ngũkũ rĩu mendara ndũkararĩra Kuhaka maguto kaka muhumwendo Aoi muremi daina guogoko Ego ciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire thamaki Misiri akiuga ta mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa muoro ũkĩonaga kwĩrania kera rĩtiege goiki ndũgagĩkahũthie ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme Ndĩ mũgeno ũgĩ wakwa wothe mĩturu maiga Enara irio nĩ mũhiki twanyuaga na Ngai gakĩrare gwake nĩmũtarĩaga onake tigana nayo Ĩna nĩ mamũcang'ang'oreaga mũkindĩrio ĩgĩthoma narĩakwa Yoga kuyoro make inoka inoke le guaya no tariaga wanake tigana nayo
Mani kiaga gukwekia na ranga kabute na ni odonire tabuga ndoro no more yo ene ndoro isio ngali okoro nyumo taliaga wana katinga nandaya mugathe watueka nukeigandaga niwewe kirira endokirana wenda witũ nae gĩcambicũka nĩkĩoyora biũ nayaga mũhĩti ũi mwendwa conie nĩwe watũmire nokohĩngama ũi mwendwa conie ũkĩrũgĩra ndathoĩ tamaithikiri thikũ icio athira ũgĩkĩniga korwo nĩ ndakuire ngĩrĩ mũbuthu gĩtigaoraga kĩnya gĩa cũcũ nĩ tawa kĩendaga ndigĩrwo kĩrumi ũi mwendwa conie ona iti nĩ ũhĩ arũme nĩogĩ ũi mwendwa conie na nĩogĩ monaga ĩgĩcinga ngwatĩra kumera ithara harĩ mũgumo wanjikia hũru-inĩ ndagũire wega-inĩ rĩrĩa wamenire nĩ ndakenirwo ndatigire mwahũ ngĩkora igima ũi mwendwa conie harĩa yoĩkagio tiwe gũaga ũi mwendwa conie na moikia nderirwo ĩno ĩmwereri ũranjĩra tharia gathono gakwa tũthiĩ tanjĩra tũthiĩ kana ndũkũhewe wakwa ũnjĩkagĩrĩ ramebutonyo nĩ ũrĩ mwega ũkĩmenyaga wega wĩ mami mũnini ũyũrĩ mũthigani ũyũrĩ mũthigani nĩkĩgĩkĩ randeraroro kanua-inĩ ngũhekisi kayũtangĩconokera kiuga ũranjĩra ndĩitha thotha tũthiĩ Mombasa tũrĩwe mbeca na mbeca irio gĩtũire mĩya ũyũrĩ mũthigani ũyũrĩ mũthigani mũthenya kĩroko gwatharaĩ harĩ mũndũ mwandirikanaga na ngaya mwongerera matukũ na nĩ waniĩ maitũ witũ gĩtũmi akuire tayako mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na ndiara nyingĩ akĩra maiĩ na ngĩkĩonga nyondo cierĩ ũyũ ikoni maitũ arengaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo kĩhingana no kĩondo umana ng'ombe ũyũ ibambi maitũ arengaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo kĩhingana no kĩondo umana ng'ombe kwemiria kendwara cukuru ndakaine na sarewa mami wakagera tane okandera ndo
mwarimu ndokara njinda koraga uharĩrĩirie tũiria twagangaria mami na nokĩonagie gakomanie mbĩrĩra-inĩ mami wendo kariganĩra ũyũ mami maitũ arengaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩonda umana thome ũyũ mami maitũ arengaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩonda umana thome wakũraĩ nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe mũciarita mami wandarire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndoigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndioĩ ngakũrĩha nakĩ no Ngai angĩkahe kana niĩ gakairĩtu niĩ ngagata rĩtwa rĩaku mami maitũ ainaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩonda umana thome ũyũ mami maitũ arengaĩ nĩnjoĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩonda umana thome ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ ũrĩa wandaire njuga kwenda kũmakomia ũhotani wothe nĩ wako nĩ Ngai yakwa yakarĩmire ndona mwega ta ũyũ mwendo ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ we nĩwe wandaire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte mbaru-inĩ ciaku ngũtũra ngwandata maitũ nginya rĩrĩa ngauma thĩno wengonotire nĩ mũru ndangĩgwa mwogo wa rũrũ tondũ ciarire agĩte nĩgetha tuĩke manyanga thogora wake ndũkagwo rĩu nĩ arĩa ũmĩte amenye gũciara nĩ kwega mwendo ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ we nĩwe wandaire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte mbaru-inĩ ciaku ngũtũra ngwandata maitũ nginya rĩrĩa ngauma thĩno nĩnoka gũkuona hĩndĩ nake na kuona ũrĩa oĩ mwathani arogocoĩ oyagĩra Ngai akũiga kuona thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na tiara oyagĩra Ngai akũiga kuona thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na tiara kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga nĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ watũciaraĩ kĩongoco moka na thome nguĩte mĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami ĩkũhoha ti kũma nĩ kĩongoco moka na thome nguĩte mĩgĩga gũciara ti kũmĩa mami ĩkũhoha ti kũma itũraga thĩna hĩndĩ kũmenagwo rĩkĩndo mwathani arogocoĩ acio metuaga ta Ngai na nĩ maburani acio mageragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ acio metuaga ta Ngai na nĩ maburani acio mageragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ici nĩtha ciganate ciganate senyina mũndũ ĩnĩ tugio anatate wakuongaro nyondoĩ narĩndĩ angĩira ngoro no ngĩmwĩra mũciari nĩ
nikenyuke ngai kongo mami witu andare ndengeira kwara na ngimumira uciari nikenyuke ngai kongo mami witu Sungundai ande ario gatana baba na maito ndauga munjohere ne mojarira na motimenyaga inde oja wetago kioriria uhiki muthakati ni ndombira ni ngai uria ombira kwina iguru uhiki muthakati ni ndombira ni ngai uria ombira kwina iguru Nairobi gothakara makori aiki kwagira meseni aiki kwenyura mĩhuko ya arũme kuna marima baba wĩũria nawe mũndũrũme wĩna maitho nawe nĩweyonera Irato-inĩ ici cia mũrugua ũtue cira nayo yerethe mami ngiri citwendi ndĩ ya gũkamuru ngũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara ngiri citwendi ndĩ ya gũkamuru ngũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara aya ikia Nairobi gũthakara makũri aiki kwenyũra Meseni aiki kwagira mĩhuko ya arũme kuna marima njĩrĩgĩte gũkomba 10 ũtukũ cia kũrĩhara Nairobi gĩkaba ngĩikũrũkĩrĩra rĩa mirema ngĩona mũhingana rio ũtukũ Nonithaka mathainia cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi mbimba ndionaga aikia Nairobi gũthakara makũri aiki kwenyũra meseni aiki kwagĩra mĩhuko ya arũme kuna marima Gũkomba 10 ũtukũ cia kũrĩhara Nairobi gĩkaba ngĩikũrũkĩrĩra rĩa gatanga ngĩona mũhingana rio ũtukũ ndonithaka matainia cia wa igũrũ ngĩthiĩ kwa mũrĩithi mbimba ndionaga aikia Nairobi gũthakara meseni aiki kwagĩra makũri aiki kwenyũra mĩhuko ya arũme kuna marima Let me tell you, what shall I say? What shall I say? Kĩngwĩre hau ndikwarĩrĩria mũno mwerekeri wakwa gwĩtwo mũrĩithi aranjĩra atĩrĩrĩ hau ha mbakũri-rĩ atĩ njarĩrĩrie atĩ nĩo matũmĩte matikagũre mĩgũnda Nairobi ĩno mũrĩithi wauga ti niĩ arauga atĩrĩrĩ nĩkĩo athuri matarĩ maragũra mĩgũnda kwa AMG Realtors tondũ mbakũri cienyũkire Nairobi ĩno Wow, mwiroreri haria hothe uri ngwihoka ni urathie na mbere na gucanjamuka tabarira-ini ya Mwinjoyo Legit. Atiki Mwinjoyo Legit na muthenya wa umuthi twina mundu gwitwo Wangari wa Githĩnji, one lady guitar. Atiki tutuire tuiguaga ati one man guitar umuthi one lady guitar. Na nini ndiratwikire wa gutindikirira undu ucio tondu wa riri watwikire jenda iria yari hitukie bunge-ini nginya kiria
Kata ni ndirekire ati omanya ndakwaririirie tureherwo muiretu atuinire. Alright, riu ni hinda ria gukorwo tugithoma ndumiriri ciganona na itathomete ndumiriri ri nguririkania atiriri tabarira ya Mwenjoyo Legit yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors mendagia migunda guku bururi-ini, mendagia migunda yao. By the way, matiendagia migunda yene, mendagia migunda yao, na nio makwiraga atiriri utwike muigithia mugi. Kambuni ya AMG Realtors ni makoragwo na wabici yao. We ureyuria atiriri gwa kugura riera gwa guthie kugura kindu gitariho, ni mari wabici na wabici yao ikoragwo haria AMG Center, nio Roosters, haria Roosters barabara-ini nene ya Thika Road, ngoroba-ini ya gatatu, ugatwika wa gukorwo kimakora hau uguo, ona kana kwaraniria nao thimu-ini kuhitukira namba yao ario 0796888555 0796888555. we uraturorera kuma haria Facebook, we diaspora, we UK, we Canada, we US, we Qatar, we Saudi, kuria guothi uri na ni uraigwa ruthiomi ruru turaria roderaria no ukorwo kigithia na AMG Realtors ni amunia ndoiga na ngugutuma nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria wanjiti na haria Facebook AMG Realtors, ona kana na website-ini ya wario www.amgrealtors.com. wone ni ndoiga na wigithie nao. Mena project nyingi utorendera korwo gikwira, na project ni nyingi muno makiriria mena cio guku bururi-ini. Mena project kure county-ini ya Naikuru, mena project kamwina wa Naivasha, mena project Sagana, mena project na Nyuki, mena project kuria Juja na icigo igitiganite guku bururi-ini. Uguo ri urabatara wika ni kwaraniria hamwe nao. Ni amwona ni kuraruguririo Juja Prime Phase 7, ni kugate Juja Prime Phase 1, Juja Prime Phase 2, Phase 3, Phase 4, Phase 5, Phase 6 igathira na magakuruguriria Juja Prime Phase 7. na to uguo ona kuria Sagana ne kengi kwire kuri ona kindu gigwitwo uguo. Na oho no ririkanete kuria Juja Prime Phase 7 kuri na kindu gikitwo value edition. Value edition ni kindu gigwitwo Majestic Gate, no thondekera Majestic Gate ona kana ukairigirwo brot ya kuro wega na mahiga. na to uguo no ho kuri na bara ya gukinya kuguo thinie na kwina drainage system, ati gutire hindi mai makaraha kana mai magiko makaraha kuguo bara-ini kana maingire nyumba-ini gwaku kana brot-ini icio-ini cianyu ni kurathondekwo ro wega. na to uguo ku thinie kwina kindu kiretwo solar street lights. Imagine wikirirwo ku thinie ugathondekerwo tubara oro wega, na ni gukoragwo na ngirimiti ya AMG Realtors makauga atiriri gutire mundu ungiuka gwakirira kinyumba kinene oko ni nyumba cirakwo nyumba ciganaine ciothe. na oho kuu ni gwaka nyumba cia guikara ni amu tondu ni kiesti ndigikuo ri hatingikora giuka mundu guka kinyumba kiraihu kina frota 12 ginya nyumba yaku no wiragire andu, no utumagire andu pini me compound-ini. Uguo tigwo AMG marakorwo magika. Amenity icio nicio value edition cia kuria ciria ciikitwo kuria Juja Prime Phase 7. na ngikuririkania atiriri no uthie na mbere na gukorwo gituma request ciaku kwitukira SMS ni itwario 23912 ona kana namba ya WhatsApp ario 0797444000 ona kare haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official. ngoro ngithoma ndumiriri ciganona niguo tukorwo tugicoka rwimbo-ini. Hena mundu utanaugaritwo arauga atiriri nataka karaiku as in okay, urenda karaiku ga kugucia kana urenda ki? Urenda karaiku kariku Wanyita wangari arenda karaiku. Haya, hena mundu etwo Charles kutoka Nyeri arauga salimia mtu wa band asalimike na tania hura marefe tania hugutha guthe hanini agutha guthe agaithike agaithika imagine agaithika no igwa kigaithika Yes, na hena mundu rauga ati tuimbie za gakuhi JN. Alright, request ciaku ni ikinyete na no uthie na mbere na kwaraniria hamwe na ithwe. Ngora ngithoma ndumiriri cigana ona haria mwena wa Facebook ya
Ithaga TV official. Ithaga TV official twi live na oho twi live TV ni yaku na ukorwo ukiraniria hamwe na ithui. Ngoro ngithoma ndumiriri ciganona ciaria matwaririe hari uguo na itathomete ndumiriri cio ri ndenda gukorwo ngi shout out kuri mundu gwitwo wa Boy wa Githua na hena poster ikiritwo haria mutambo-ini wa Facebook Ithaga TV official agitwika wa gutogerio ni undu wa gukorwo ari top fan wa Ithaga TV na ta uguo agatwika wa kurifa andu aingi magatwika a subscribe haria mwena wa YouTube. Ririkana mwejo legit cici hetukite ni tukoretwo tugikwira utwike wa kurifa andu ma subscribe na hore screenshot utwike wa kumituma WhatsApp-ini itu ario 0797444000 na wa Boy wa Githua niwe wa kana niwe watwikire wa kurifa andu reingi muno makiria na muthenya wa umuthi ni egutumirwo airtime o uguo tu twi haha githai-ini kia Mwenjoyo legit ni gukorwo agitumirwo airtime ya shiringi ngiri ingi na ingi shiringi ngiri ingi na ingi shiringi ngiri ingi riuga ngiri ti magana ngiri igiri. Imagine ni amwakorirwo agituma screenshot 20 cia andu aria ma subscribe haria mwena wa YouTube. Ogwo wa Boy wa Githua ni urakorwo ugitumirwo airtime yaku ya shiringi ngiri igiri. Ona cia matekete ogwo ri korwo giko ogwo ni amu ni gukorwo gitumirwo mbeca icio. Imagine ni gukorwo gitumirwo airtime iyo. Ogwo ri urabatara gukorwo ugika ni kuingira haria YouTube ya Ithaga TV, usearch Ithaga TV, utwike wa gusubscribe, utume screenshot icio no urify andu angi matwike ya subscribe nawe waya kuhitanira airtime na o mundu umwe ena shiringi ana o mundu umwe ena airtime ya shiringi igana rimwe. Ugwo ni kuga ikawa Boy atumire andu 20 ri ena airtime ya shiringi cigana ngiri igiri na ni egukorwo agitumirwo muthenya wa umuthi ugwo korwo gika oro ugwo kere ngoro ngithoma andu mari cigana ona ciaria maraniri hamwe na ithui haria mwena wa Facebook ena mundu gwetwo Charles Muthoga Charles Muthoga ketuge Charles Muthoga ni ndimuino wana kuria ugwo mucii na kuria ugwo ka mucege na Charles Muthoga arauga mimi najisalimia. Wenda kwigeithia ni sawa basi Muthoga atikie na thina. I hope umejisalimika Charles Muthoga wewe ni waria raha jipe mwenyewe. Yes aya ngohaka no wageithika by the way Muthoga jariria na hari uguo mani nigugucaria tusharanie. Mundu gwitwo Sizzla Njoro orakiuga Wangari asalimike sana. Mundu gwitwo Transfer Juguna orauga salimia huyo msanii Mshoni Sogino no we Sogino sawa. Hena mundu gwitwo Mary Grace orakiuga wewe imagine. Mundu gwitwo Sizzla Njoro orakiuga enjoying the vibe asalimike sana ni ageithika muno makiria. Peter Waiyaki orauga salimia generali wa Buchumaika. Okay sawa. Mundu gwitwo Jacob Kims orauga karaina wega mai igweta maka ena mundu ugo anti karaina wega mai toya maiki wa ngari mundu cio kumwira atia arathimo ini arathimo Jacob barikiwa sana. Aya mundu gwitwo Peter Waiyaki arauga the girl amenikunywa haya Waiyaki haya mundu gwitwo oho kauga atiriri kiangai that voice in Nikil please liuka ndugatuke wa kwambata mahinda maya rire turorete mambura ma Kirithimathi Waiyaki ndungikiambata tutarite cabaci so ndukakorwo kiambata ndukambate we uhorere ogwo we enjoy muziki wa Wangari no ndugetikire kwambata. Haya mundu gwitwo Gathongo Muraguri uruga Mwenjoyo ni nyita sawa. Mundu gwitwo Waiyaki noho no urageithia your daughter witagwo Stephanie Gathoni Njoroge na your wife etagwo Purity Njoroge onake mundu gwitwo Faye urakiuga pamoja sana. Mundu gwitwo wa Boy wa Githua nake ni akommentete akiuga she's talented. Imagine she's talented. Na kwina mundu gwitwo Sizzla Njoro urakiuga poke salamu zangu. Haya Steps Wholesalers and Retailers kuria gikabura ona ni maratwirorera wako ndani ya Mwenjoyo legit
Wambui wa Githuo anajũri kwa nini niko peke yangu leo. Imagine. No wĩkaga ũguo. Who does that? Kũringana na riboti iria cirarekererio ĩmwe kwa ĩmwe kũratuĩka atĩ Gaturu wa Njeri onekana kũrĩa Thũgũnoi akĩũrũra. Mothe ugire ndĩringia nĩ rwa Nyarĩrĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo George wa Kaba ũrakiuga wow. Jose Kamugo oruga show iko poa sana no gekira tu emoji twa gitaa twa dramu ciothe maiki mundu gwitwo Flora Telvin orakiuga nimefika go girl ni wele arakwira go girl. Thank you so much. Uraigua atĩa rĩu? Nĩigua mukena. Yes. Igwete tu comment tatu. Yeah. Yeah. Irathi hutetie harĩa ho. Atirĩrĩ by the way. Mothe nĩ ndumo. Nĩigua mothe kwĩna ndumo. To haha ũratũhe ndumo. Kwĩna ndumo ĩngĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Mothe nĩ gũthiĩ gũ support my friend gwĩtwo Jasali harĩa Afro Sayali. Naguo mũthenya wa rũciũ ngakorwo Icon Barcode Kenyatta Road. Next to Moigain. Yeah. Rĩu haha wa Jasali ndumo ĩno rĩ yani nĩ ho niki. Niki ĩretwo ndumo. Ĩretwo ndumo tondũ nĩ gũkũngũĩra arakũngũĩra uini wake na kũronchi rwĩmbo rwake rumwe kana igĩrĩ ũguo na tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra twĩta aini. Yes. Kũrĩa Afro Sayari. Kwĩna mũndũ ũrayũria Afro Sayari ĩkũ? Afro Sayari harĩa mwena wa bypass ũgĩthiĩ bypass ya Rwai. Wahũra roundabout ndũgũthiĩ mũno mwena wa left. Yes. Ũguo andũ makorwo makĩingĩra nginya harĩa page-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Wanjasali ũkorwo ũkĩrora post ĩyo ĩ hau ũguo na andũ tondũ nĩ weekend nĩ kambi na nĩ mũico wa mweri na nĩ tũingĩrĩte mambura ma thigũkũ ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa Afro Sayari gũ support mũini twendete ũgwĩtwo Wanjasali nĩ mũrata witũ mũno na no ũkorwo ũgĩkinya kũu kwĩna ndumo nene na to Wanjasali ũrathiĩ ika no igua to Wanjasali ũrathiĩ ika aiko nginya Wangari kuma haha arathiĩ kinyie kuori kũrĩ na ini angĩ. Imagine megatũ megũkorwo magĩthiĩ kũu kumagaria mũndũ gwĩtwo Wanjasali na ithuĩ kuma kwa Ithaga TV rĩ tũrendithĩria ndumo ĩyo kwagĩra kũneneha na indo cingĩhe kũingĩha nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Yes, kuma Ithaga TV tũrendithĩria ndumo ĩyo twĩke ya gũkinyanĩra oro wega. Ndĩrenda kwaria mũno no hakorwo kĩboĩka ndĩrakorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ nĩ amu ngĩcokereria link ĩyo ĩngĩ kana ngĩcokereria ikereka rĩu rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu korwo gĩtũma shout out ciaku wĩtie rwĩmbo rũrenda gũkorwo gĩthakĩrwo. Hena mũndũ wetia cia JN Gakuhĩ, hena mũndũ wetia Karaikũ. Thiĩ na mbere na gwĩtia request ciaku wĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nja wa bũrũri ona gũkũ bũrũri-inĩ ĩtia request yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthoma. Twende turudi. Mama Kiwinya, Bezara Sara, miaka kunea, lega tuikarania, miaka kunea, lega tuikarania na. Toke tango kwale nale kia dukuru. Ngoma ngego aku nego ngotaina
futi ke oragano oina maiga ke oragano oina maiga kinya salida siai maire tu anarako magejere ne arena moduli kore kuaya go kirario arela ngoda go kambara nakagoiga kore kuaya go kirario arela ngoda go kambara nakagoiga suzi nikana tuana neire nawe naikuru Jinda sine buena timona Kejera wetago susaninya sei Kanyune narako akue naregetia Kejera wetago susaninya sei Kanyune narako akue naregetia suzi Rosura yako yana msali sali Akejeza na moena nakiera Kidiri kania siya seheni atilabu Akejeza na moena nakiera Kidiri kania siya seheni atilabu Suzi Esini ni atimana ne iruara molea Doa angale Irene moko anda hiya kekera giga Maduri wale moishia kia miaka moja Irene moko anda hiya kekera giga Maduri wale moishia kia miaka moja Suzi Mata andone oinda na nuka ana na mau beranda eobo ale buteja eobo ale buteja ana makeka manyoba angalama kanyara le andale oneni ne maigana netia otire ame otire Mesha loka olere ke ngoni nena ne amotinganera omode nero sionioke omode nero sionioke ana makeka manyomba tangarama kanyara ne antare maneni ne paingana ne tia otire What's Yetia beza sekerata
Yetia pesa siakerata Zaitano karate kendemwe Zaitano karate kendemwe Polisia korana iyo na motumia Polisia korana iyo kona lasu Desia que se atomange mamanana Desia que se atomange mamanana Takejera iwega wasikeleko Takejera iwega wasikeleko Malasia nara tana madeo Malasia nara tana madeo Siokira godokia siombe siangai Siokira godokia siombe siangai Ole madiaga hoy ne coragolero Ole madiaga hoy ne coragolero Agatiamba sanango kwakera golero Agatiamba sanango kwakera golero La quiero y no quiero si una guanambasha La quiero y no quiero si una guanambasha Siokira godokia siempre siangai Siokira godokia siempre siangai Kanyina kanini kairetu Tiga koeni aniete moge Lere aranyenda ganita Nanga menya dumoinge Kanyina kanini kairetu Tiga koeni aniete moge Lere aranyenda ganita Nanga menya dumoinge Gente muerte como una canilla Aito ne anjera mapi Wale kora kora kanayanya Yo kanini dio koro Marumbe maito itoni kamo etaletua Adika potangora mami Temwetanga kiani wanyanaira Gaya koa yakara Taño con atumia Doni ina meya Ningetinga kona talunga Niekoluti la muere Alumbe Maito itoni kamwe taleto Katika potangora mambie Temwetanga kiani wanyanaya Gaya kwa yakara Doyo takerero kaba Unegena ianyina Doyo takerero kaba Alibaba opira Alumbe Aito itoni kamo taletua Kandika potangora mami Emwetanga kiani wanyanaira Gaya
yakwa yakare itondo moina moyo moina geshukia na moina geshande mandone inene menye ala nakae gotogoga kwira jambi wananga meya metha tikuri ondeto adaito ne maidonyu neta enyuo tukumenyua tumirokara na no tuatonga nejoyo tonga neongai hena ya sanda ate negotonga ayata ndate nongetonga tondo dieme garainge na musuva nenda inoka andathie kwe maito irimo tondo dire mokane mandagire ajaga thie kirango niguo ya mwiri reke itore nana renge na nyuo tukumenyua tumirokara na no tuatonga nejoyo tonga neo ngai ena yosanda ate niguo tonga ayata ndate dungitonga Sio chambingwenda wire mwana kesio osione tuitheria riori etio kiria nyona tiga kanua kauga kekaigana mokua njoke na kaino ke atare magago na nyua tukumenyua tumirokara na no tuatonga nejoyo tonga dewa ngai ena ajosanda ate ndewa tonga kaya tanda tandoke tonga tondo dieme yuarege na mosuva nenda inoka anathie kwe maito irimo tondo dire mokane mandagira ajaga thie kirago ni moya mwere akaitore nana reke enyua tukumenyua tumirokara na no tuatonga nejoyo tonga neo ngai ena ranyo sonda ate niguo toya ayata ndate ndonge toya yes mwiroreri gai nikengwire guku nikengwire guku gwitu uria twikaga nigutigirira ati niwakorwo gicanjamuka oro wega nigutigirira atiriri niwakorwo ukikena ugicanjamuka ukigarika imagine guku ni kwa Ithaga TV na tafarira tige ni tafarira ya mwenjoyo legit na by the way na mundu ndona comment teuga atiriri ni kairetu legit mauga ni Wangari legit mauga ati ni Ken legit Marefe legit ni Gita legit Mikey legit Waja legit. Yes, imagine. Kwa tigira te goko no akorwo gicanjamuka oro wega ya mugikorwo wi hau mucie na nduri urabia kuigwa ati ati ni urabatara gukorwo ati uikare thi uko na chida uria gwiraga kuna chida mahali hena gathina. Imagine hena gathina keho na ndumiriri no ndathi na bena guciamukira haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV Official ni amutwe live Ithaga TV Official halia Facebook na hotwe live TV ni yaku na reke ngikwire undu mwega nona show no ikireka TV ni yaku nona ikireka haria Facebook tamake gutwarwo YouTube ya Ithaga TV rure icon gutwarwo YouTube ya Ithaga TV na ndio ra subscribe uri kiragira rwimbo ruruku Taru na nyeru thiku ici maundu ni ma advance taru thiku ici andu TV nyumba ni wifi weekend YouTube mugithi na system hau ukaringithia rwimbo kuma rucini nginya hwaini
na twina mwinjo yo legit, twina tabarira ciganona ciukite cia mwinjo yo legit. Imagine uguo urabatara gukorwo gikane kuingira haria YouTube utuike wa subscribe niguo korwo githie na mbere na kubambika oro wega. Wangari Wangari ucio uhoro waku ndi thayo twakiagira muno thengiũ taru hena mundu rauga atiriri ni kairitu legit. thank you atwarana na rĩtwa rĩa show ndakwĩra gũkũ ngita nginya ituĩkage ndakwĩra nĩ gũkunywo nĩ ũrĩa Wangari arakunya aramĩkunya kũmĩkunya. By the way, nĩ one lady guitar ya biũ. By the way, andũ aingĩ rĩ matire mona mũirĩtu atĩ kũ multitask. By the way, ũrahota atĩa? Ũngĩhota atĩa atĩ kũ multitask? Nĩ ũraina, nĩ ũrahũra guitar na nĩ ũraina na kanua. It's good to be a heroine. It's good to be a heroine. Wow. Yes. Nĩ agũtĩkire kahinda karaihu kũla ũndũ ũcio? Almost 1 year. Ũguo ti kaũndũ kahũthũ? Ti ũndũ mũhũthũ. Mũndũ ũrĩa ũra practice kana ũngĩenda gũtuĩka one lady guitar ũngĩmwĩra atĩa? Keep going. Keep going. Keep going. Yes. Athi na mbere. Ndagatigithirie. Yes. Ona hanini. Yeah. By the way, Wangari. Wangari. Ucio. Wangari. Ucio. No ageithio. No. Ndũkĩgeithĩka ũtorĩtio no. Ngĩgeithio nĩ caitani. Aba ndĩgeithio nĩ ngoma. Ngane uko na mbaya acha. Hapana. Ona ngĩkĩgũithia hena thĩna. Hena thĩna. Ũrĩkũ? Agĩra ngingo yakwa na Wageithio nĩ brother yaku. Ndageithĩka. Ũgwĩtwo Gathu. Thank you so much. No ageithĩka Anjĩra ngũkinyĩria ngeithi ciaku mũno na nĩ ndacikinyia ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gathu harĩa hothe ũrĩ korwo gĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ngeithi itikinyagio rĩera-inĩ oro ũguo free ini nĩ he kĩndũ gĩikagio. Anyway, andũ no marathiĩ na mbere na gũcanjamũka ro wega na hongo ũririkania atĩ tabarĩra ya Mwinjo Legit ĩkoragwo yumagarĩtwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na no makwĩraga ũtuĩke mũigithia mũngĩ. Mena project itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩna account itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na no ũkorwo ũkĩigithia. Oho kwĩna project ona kũrĩa mwena wa Sagana iria uri wathiĩ na bara kuma Nairobi ũgĩthiĩ tuge wathiĩ Nyĩrĩ kana Nanyuki kana na kũu ũguo Isiolo kana kũu ũgakinya handũ hetagwo gwa thamaki handũ hendagio thamaki bara Sagana. No wona Sagana ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo ta imagine hena mĩgũnda AMG Realtors mararugũririe marenda ukorwo nawe ukorwo kĩigithia ukorwo kĩgwatĩra mũgũnda harĩa Sagana nĩguo ndũkanauge atĩrĩrĩ taru wewe Naikuru tuge wewe wĩ kũndũ kũraihu ũreyũria atĩrĩrĩ no ngorwo ngĩenda basi kũndũ gũtiganĩte ndikwenda kũrĩa Nanyuki, ndikwenda Naikuru, ndikwenda Naivasha, ngwenda gatagatĩ-inĩ ka Nairobi na Nyĩrĩ kana Nanyuki. Ta imagine we mũrore oro wega na ũroretwo nĩ kambuni ya AMG Realtors magakũrehera mĩgũnda kũrĩa mwena wa Sagana na kũrĩa mĩgũnda ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 999,000 cash money. No wagũra na installment rĩ watwa nĩ kũrĩha kahora rĩ ũrenderio 50 by 100 na mũigana wa ciringi mirioni 1.19. 50 by 100 no igua nĩ gwa thamaki na umenye kũu nĩkuo gũkoragwo na Sagana Resort kwĩna indo nyingĩ kũrĩa mwena wa Sagana ũrĩa ũrabatara gũkorwo gĩkari no ũkorwo itho kĩigithia ũkorwo kĩgũra mũgũnda itha wambie na ũthiĩ wĩige kĩrĩa gĩbiacara gĩa thamaki hau mũno andũ mokage kuarĩ kuo ta imagine na no hakuhĩ mũno na bara na oho ririkana atĩ bara ĩno ya Sagana na ti to Sagana nĩ Sagana Prime AMG Realtors matakũheaga mĩgũnda oro ũguo makũheaga mĩgũnda ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ nona 4 lane rĩu tiga 2 lane tiga 3 lane 4 lane dual carriage igereire iyo hau barabara-inĩ ũyo ya Sagana
ta imagine no igwa ria maundu ria magirite kuria na oho ni urakorwo na by the way migunda ku ni miirige niyo itagwo fenced plots ta imagine ndwakorwo wete wina guoya oro wothe ati ni uguthie handu hingurite oro uguo na no ambi gwitigirwo nawe ni njui tiguo no ta imagine EMG Realtors ni makoirigeire na kwina mai oroho kuri na kindu giegwitwo thitima na no ukorwo kigwatira mugunda wa 50 by 100 kuria Sagana Prime utuike wa kuigithia mugunda kuria Sagana kuria hakuhi na gwa thamaki ni weretwo Sagana Prime EMG Realtors wamefika Sagana ugo korakianiria hamwe nao kwitukira namba ya 0796888555 0796888555 utuike wa kuigithia na kabuni ya EMG Realtors ndumirerisha kuno dirasho na haria mutambo-ini wa Facebook by the way na aria mathiete na mbere na kwaraniria hamwe na ithue na aria mathiete na mbere na gwitia request ciao iria twakiuga request cithie na mbere na gugitumwo ni amu tungikia gwithoma request ciaku ri no gugithoma no gugicithoma itinie na ndingikurekereria oro uguo ni ndrona mundu ugwitwo Generali urakiuga visit ati visiting days ni lini unataka okay oro horo wa migunda nataka kununua shamba ya 50 by 100 mundu ugwitwo Generali no ukorwo kihura na beo ukorwo kihura na beo oro na house screen ni yaku na beo oro na hau nona na beo nona na beo no waraniria na mundu ugwitwo Martin Githinji na no ukorwo ukiaraniria hamwe nake ario 0796888555 0796888555 araniria na Martin uteke wa kumwira urenda gukorwo kana ni project iri kumari nacio ni egukorwo agigutara na njira ndikiru muno makiria ona kwerethere maundu maria mothe EMG zikaga kuma kiambiriria nginya haria kuinikiriria na site visit cia kwa EMG Realtors koragwo cio free dukoragwo kirihio onaki uguo korokeraniria hamwe nao mundu gwitwo Generali uigithie ngundu guku bururi-ini ndukana kireke tucocona tuguka tugakiuragia kuria guka wa wariku mundu gwitwo Mugai wa Kiruko urakiuga Matangi Murera tuned ndirakiona ndumiriri ya mundu gwitwo mundu gwitwo Generali uretia rumwe rwa Waithaka Amatoni Young either rumwe rwa Waithaka wa Jeni kana rwa Tony Young ni gukorwo kiigua we sawa kana we fiti kabisa mundu gwitwo Jane Mungai ni ndona ndumiriri yaku Njoroge wa William Ng'ang'a urakiuga salimia kada ya Marefe ira Wangari akinyire hau ni ndiramwirorera ndi mwena wa kiambiriria Moro na aretia rumwe rwa Salimi Young ni njona ya request ciaku nicio tugukorwo tukirikireria nacio mundu gwitwo Boy wa Githua rauga ati Gaturu alinunua shamba kwa EMG akasema aende vacation imagine ndaigue kuria thogonoi arathio athia gitiagira andu ku ndaiguire kiuga ati haha last week ni arathethwo ni utonga no kai ni minyoi cio ti utonga ni minyo tondu arakoretwo rigitwo maciringi mundu gwitwo hena ndumiriri nguonete haha uguo na ndienda gukorwo ngicokerera itamithomete mundu gwitwo Sera Wanjiku urakiuga salimia mama Elias akiwa Ngurio Ndito ikemwe yes kwihoka ni akorwo akigeithika na aria ngothe mwathite na mbere na gutwandikira ndumiriri ciao haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official request ciaku iria cikoretwo cikiingira na aria makoretwo magituma request ciao ni ihinda ria gukorwo tukiamukira nyimbo icio turikereka-ini ria kuinikiriria na iteherete haha uguo by the way ni ndingireka ukorwo ugikorwo wina maundu marakugia haha uguo ateru maybe wina tuge hihi wina murimu wa kuhaica thakame kana wina murimu wa diabetes niguo murimu wa cukari kana hihi ni uhinganaga niguo itagwo asthma kana ni uri thina wa marungo niguo uretwo arthritis ona kana hihi ni uri thina wa ngothi ona kana magego na mirimu ingi tiganite Afya Njema Herbal Clinic mena ndumiriri njega ni amu ni marakurehera dawa ya gukurigita mirimu yo gatagati-ini ka mirimu ingi na Afya Njema Herbal Clinic no ukorwo kiaraniria hamwe nao niguo makorwo magiguteithiriria o kwagirire ukorwo ukirigitwo handu hothe ukirwarite
na Afya Njema Herbal Clinic makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ wa wĩra njerũ, na ũngĩtuĩka wa kũhũra thimũ no ũtuĩke wa kwaranĩria na wa wĩra njerũ. Na oho no ngorwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria kana ũgĩbuatana na Afya Njema Herbal Clinic mũthenya wa Jumatatũ makoragwo kũrĩa Nyahururu Muronje Hotel, mũthenya wa kana Mwea makoragwo Mugumbo Lounge, Narok makoragwo Stage View Hotel, na muthenya wa Tuesday makoragwo kuria Thika Wĩteithia House, na kwa Githunguri makoragwo Diplomat House. Muthenya wa gatatu makoragwo kuria Kirogoya Mombasa Guest House, na Engineer makoragwo Kahuru Building. Thursday muthenya wa kana makoragwo Nairobi Mololine House, na muthenya ucio wa kana magathie kuria Kagare wa Kimata Building. Muthenya wa Friday makoragwo kuria kaunti ya Naikuru Pekas Lodge, na kaunti ya Murang'a magakorwo Sawa Lounge, na mwena wa Naivasha magakorwo Furaha Hotel. Ucio ni muthenya wa Friday. Na muthenya wa Saturday makarekereria kuria kaunti ya Nyeri ari kuria Nyeri Star Hotel. Uguo we wina mirimo itiganite iria Afya Njema Herbal Clinic magituka gukurigita no ukorwo kiaraniria nao kuhitukira namba yao 0743 600 900 0743 600 waria na ndagĩtarĩ wa wĩra njerũ atuĩke wa gukurigita. Nĩ rĩtwa rĩakwa rĩ ndicenjetie, nĩ Wanja wa Wambui, Wanja wa Wambui, na nĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit. Twĩna mũndũ gwitwo Wangari wa Gĩthĩnji, mena mũndũ gwitwo Ken ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa wa Marebe. Ũmũthĩ nĩ okire na kanyamũ karetwo Cowdag, sorry Cowbell, Cowbell na maratigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo gĩcanjamũko oro wega. Ũguo rĩ ũtorĩa ndagũkorwo ngĩkwĩra, tuĩka wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tuĩka wa gũthiĩ harĩa YouTube, tuĩka wa gũsubscribe. Nĩ amu Wangari ĩkĩrĩka haha ĩgũthiĩ harĩa YouTube, o toguo twĩkĩte Mwenjoyo Legit icio ingĩ ciothe ũguo na rita rĩrĩ ikũra ũguo. Nĩ amu mũndũ gwitwo Wambui Gĩthua, imagine ahotanĩire airtime ya ciringi 2,000. We nĩkĩ wetereire kĩ? Kĩrĩa ũrabatara gũkorwo gĩka, tuĩka wa gũsubscribe harĩa YouTube na ũrify andũ angĩ, ũmarecommend subscribe rĩ magũtũmĩre screenshot. The highest bidder wins. Well, bata waku nĩ kũriba andũ aingĩ, andũ aingĩ biũ matuĩke a gũtũma screenshot icio. Matũma screenshot rĩ ũgatuĩka wa gwĩka atĩa, ũgatuĩka wa kwamũkĩra airtime yaku, nĩ amu o screenshot ĩmwe ĩna ciringi 100. Urakorwo gĩtũma screenshot icio kũrĩ namba ĩrona hau ũguo ya WhatsApp ya Ithaga TV 0794 000 0797 tuĩka wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ amu toguo Wambui wa Gĩthua gũtũmĩrwo airtime yake ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ciringi 2,000. Onawe Mwenjoyo Legit wengi waya kwĩhotanĩra airtime ya ciringi ingĩ na ĩngĩ, we nĩwo ũkamenya, we nĩwo ũgĩtuĩra. Okorwo kariba andũ 40 icio nĩ 4,000, okorwo kariba andũ 50 icio nĩ 5,000. Imagine ũgũkorwo gĩka ũguo, ũkorwo gĩcanjamũka oro wega. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Niĩ tũgacemania mũthenya wa Thursday tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. Kuma haha nĩ Thursday tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ, na oho tabarĩra ingĩ cia Ithaga TV nĩ irathiĩ na mbere. Thiĩ harĩa TikTok tũmanage tuothe twĩ hau ũtuĩke wa gũcanjamũka oro wega. Mũndũ gwitwo Wangari egũtwĩrĩte kuma haha arathiĩ kũrĩa Afro Sayari, na Afro Sayari no toguo wakĩigua nĩ ndumo ya mũndũ gwitwo Wanja Sali. Ena ndumo nene mũno makĩria, na nĩ harĩa ũguo Eastern Bypass. Ũguo we wĩ hau mũciĩ no ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa ũguo, ũtuĩke wa gũthiĩ gũkena, gũcanjamũka, wĩrĩga gũthiĩ out, wĩcokerie ngatho rĩmwe, wĩcokerie ngatho. Hena mũini wainire atĩrĩrĩ, ethaga mbeca, cimũige kĩ, cimũige wega, ndirauga atĩ uguo ũkorwo gĩka atĩa, ũkorwo gĩthiĩ harĩa Afro Sayari, ndumo nene ya Wanja Sali. Nona Wangari wa Gĩthĩnji nĩ egũkorwo kuo. Ũguo korwo nĩ wamuona haha na wĩ kũrĩa mwena ũcio wa bypass, harĩa hothe ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo gĩthiĩ kũu ũguo, imagine ũkũmakora kũu, ũtuĩke wa ũkĩmũgeithia, korwo gĩkĩheana nginya namba na kĩ, tu support andũ aya aitũ itiguo, na tu support Wanja Sali, mtoto wa Kiambu. Kana atĩa?
kana atia niguo Yes. etigo Yeah. haya ruri wakiuga onawera the afro sayari Yes. muthenya wa Saturday ni gusanitize muthenya wa Saturday. Saturday ni gusanitize Saturday niguo gusanitize wega. Saturday ni gusanitizaga Eh, usanitizaga Saturday yes. ti Saturday Uh-huh. hai ni sanitizaga aya mundu gwitwa ngari hena mundu rayuria atiriri no akorwo na occasion handu uhiki ruracio ki birthday ona kirafu na no akorwo kenda gugukinyira angigukinyira atia 0716 905 837 Chokera. 0716 905 837 Yes. kuheka ni makorwo makinyitana beo no ukorwo kiranira mundu gwitwo wangari niwe kuheka ni mundu ngi nini personal ni wei Yes. ni manoi guthondeka kiria na andu aria makorwo makiona beo tafadhali na beo ni ya wira ni mwaigua na beo ni yaki gutiri gukuhituka hau na bani yake ni ya wira yes mundu gwitwa wangari tukorwo gitucokia haria rwimbo-ini tukorwo tukiinekereria ikereka ria mwisho ria Mwenjeo Legit na nitwakena muno makiria Ithaka TV yothe ona eroreri a Ithaka TV ni makena muno makiria nigo wakorwo tutwarithitio ro wega kumarira twambiririe nginya thaici guo tuthiite ro guo mwena mundu gwitwa Ken wa Marefe tuthie na mbere na mziki Ngai mwega mutangiri waita wamukeri magana mandaira Ngai ore bera tutingero tunero mwene nyaga tukuhoya Inie Ngai mwega mutangiri waita wamukeri magana mandaira Ngai ore bera tutingero tunero mwene nyaga tukuhoya toya wendani nagetea nada nyinge ciana rorere reiuga nagekuyu na mumbi mwene nyaga tukuhoya niye toyaga wendani nagetea nada nyinge ciana rorere reiuga nagekuyu na mumbi mwene nyaga tukuhoya kama timbo muruagiro kombo Chamba seitai kero era borori Twatigeirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi Mwene nyaga tukuhoya Niĩ kama timbo muruagiro kombo Chamba seitai kero era borori Twatigeirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi Mwene nyaga tukuhoya Niwe Ngai Kaitha maithe maitũ niwe Ngai Mwene nyaga Ngai nowe Ngai Ngaigua mokoria Kenya nĩ yao ĩkĩrĩ nyaga itungati Mũtioke tamota ĩkĩwariga ĩna tũmũre na tamba O Kenya tia mokoria mogeni ĩkĩrĩ nyaga itungati Ngaigua mokoria Kenya nĩ yao ĩkĩrĩ nyaga itungati Nguga rogoro ĩkime Kenya ĩna gĩcuka kũrĩa kũi Mũtioke tamota ĩkĩwariga ĩna tũmũre na tamba No Kenya tia mokoria mogeni ĩkĩrĩ nyaga itungati
lianganya Motioke tomota ekiwali gaena tomole na tada Ino Kenya tia mokale moeni ekirenya gaitungati Kanenda kekemenya gone mwene ni motikonge lianganya Motioke tomota ekiwali gaena tomole na tada Ino Kenya tia mokale moeni ekirenya gaitungati Natumeyo maroane atakwa Kinale kondo kwale napate Makenje tikana tingangita Maolera dasiyo mashindano Makenda maroati maiganu Tewega moketunana Makenje agare evenji Nemonya kanyundo agokora Kuete nitana mokonjo Nakeni nakena marava Togekinya geshagia gatanga Takolire totereiro tambadi Bosco manyanga kenjera Eweka agare evenji No menye na mane wangania Igimana iria na goitereria Atongoria nenyutuge Agua moingene jo toke nyumba Tomena na tomenithania moinge Na toenana ne toiguithania moinge Toke Kenya Ciana ici tora ciara ciene motu Tini nguga ne utama Muthongo thekaga songa kangwira Tiga gwetwa kimenyi kuria renge Muthongo ne athire na ndagacoka Endo rionge Arengioka Kenya toro aithothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ Ombeire mũthuri na mũtumia Rĩrĩa ũgũthiĩ na bara we ũgũre Wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira Ũthamaki wa gũkũ thĩ Ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũũra Rĩrĩa ũgũthiĩ na bara we ũgũre Wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira Atongoria nenyutuge Nago moingene jo toke nyumba Tomena na tomenithania moinge Na toenana ne toiguithania moinge Toke Kenya Ciana ici tora ciara ciene motu Tini nguga ne utama Muthongo thekaga songa kangwira Tiga gwetwa kimenyi kuria renge Muthongo ne athire na ndagacoka Endo rionge Arengioka Kenya toro yo ithuothe Ithuĩ no ithuĩ tarĩ kuona no ithuĩ aya Tweĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati Tũkĩona kathamio na no ithuĩ aya Tatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda Ngai witũ arĩ ũkĩrĩnyaga thũmbĩ Erire Gĩkũyũ na mũgambo Kũrĩa guothe maitho maku marona Nĩ ndakone hamwe na njiaro cianyu gĩkũ Gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi Hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ othe Nĩguo Ngai atongagĩrĩra mũno Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũ Mbeũ njĩthĩ yonererio kwara Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya Tweĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguro Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya Tatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda
Ngai witũ arĩ ũkĩrĩnyaga thũmbĩ erire Gĩkũyũ na Mũgamba kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũne hamwe na njiarwa cianyu gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo.